Mwega muno mwiroreri wa Ngatho TV and Gacau Media o ũndũ ũmwe na Wise Fighters. Ihoka kuria guothe uratwirorera wi thayo na muthenya wa umuthi tutikite muno uko twina mugeni muthenya wa umuthi thiini wa studio itu. Baba ndimunyite ogeni atugeithie na atwire marito make kuri mundu uria uramwirorera muthenya wa mbere. Karibu muno. Asante sana. Thayo. Ni amarito ajitagwo Hama Uciri Kwero. Marito macio ni Kwero ndaheirwo na gwiciria last time ndahotire kumerethera wega. Koretwo makiheana story ya kundu kuria ndaumite nginya haria nginyite. Koguo ni nyendete kumahuthira ta uguo mahana. Tondu ni ndamenya hena ritwa riria bara yarwo andu ni maheagwo ritwa ringi rieru. Riu ri ndina gikeno na no nyende kugeithia eroreri itu na athikiriria itu othe ndimere shalom thayo. Nigenete muno tondu wa the last time ndari handu haha ndacemanirie na comments nyingi kuria nginya kuria WhatsApp ni maroria ciuria nyingi na magasuggest maundu maingi muno. Na agakorwo hena suggestion nyingi no ni ndakenire tondu horo uria ndaririe horo waguo wari open na kila mundu ni amenyaga uhoro mutauku no hari andu mataririkana handu hau. Ni nyendete kuga atiriri uhoro uyu turaguria ni uhoro mundu ariganirwo kana akahenio kana ringi mundu ucio agaikara uguo akona ethe uhoro ungi mwega gukira ucio. Riu agaikara atakwenda kumenya makiria ma uhoro ucio. Riu riria tukugweta uhoro ucio ni uthiaga ugakorwo ati mundu ni araigua ta ri uhoro mweru. Aca ti mweru, ni uhoro ukoretwo wikuo kuma kiambiriria na niguo turaguria na niguo uhoro wa uthamaki. Riu muthenya wa umuthi bado ni guthii na mbere na ndereti itu haria ndatigiire no nguthii na another perspective. Riu muthikiriria kana mwiroreri witu umuthi ndenda kuguuria andu aria maiyaga mihoti. Koguo muthenya wa umuthi twi hau Andu maiyaga mihoti. Ahunjia a thiku ici matwikite Aicii oru no haria itangihota kumareta na ritwa ringi. Ameta Aicii atia na mundu ako erutire mbeca ciake muhuko-ini wake akimanengera. No menya mundu ucio akoragwo ehokeire mundu ucio uhoro wa ma. Riu ri akiruta haria ni kwirutaniria erutanagiria muno akiruta. Ndugecirie ati mundu ucio ti kwathika endaga gwathikira mwene hinya akiruta. Ko athikire mwene hinya no mumuhei mbia icio ucio ni muici ni undu wake. Uhoro ucio niguo ndenda kwariria muthenya wa umuthi wita topic nguhi na uici wothe ni ndambirie kwaria last time na itwarithie uhoro wa uici hau no ndiendire kwaria muno tondu ni ndamenyaga uici nitukuguuria wi muingi muno nginya riu andu ni makumenya ma na mehere moko-ini. Andu ni mathoire ma riu reke mamenye ni maiyitwo nigetha mamenye ma riu ni makumenya nituiyitwo. Koguo andu aya matuire matuhenetie. Riu ri mangimenya ni kuiyo maiyagwo mundu ni atengeraga muno kuona haria muici ari nigetha ukamenya ma ugatiga gukorwo wi ngombo iyo ya gukorwo ukihuthirwo ni ahunjia. Riu tutanakinya hau reke nyambe nguurie uhoro munini. Ni ngiaria uhoro wa watho ndiwaragia ta wi undu muhuthu ta atia. Ni njiraga kuonia muthikiriria kana mweroreri kana mundu o wothe uyu kuthikiriria kana uria angihota gukorwo akiunyita. Point number 1 ya watho ni ngithii kwaria handu tondu ni njugaga ndire muhunjia na ahunjia ingi no mauge ni ndahenania tondu kuhunjia ni kuruta uhoro handu hana na kukinyia kundu kuria kungi. Koguo
ndiendete kuga ndĩ mũhunjia nĩ tondũ rĩrĩ ta thaa ici ana thaa ici nĩ conversation tũramake. Nimekuga nĩ ũkũmaiya mũhothi. Aca, ona ndirĩ ndoya mũhothi wa mũndũ. Koguo ahunjia nĩ ũmwe na nĩo Aicii by the way, na nĩo ndoka kũguũria tondũ ndameta Aicii nĩ ũndũ wa kĩ nĩ tũgũthoma ibuku rĩ haha, tũgũthoma ibuku rĩa Mika, tũgũthoma Malaki handũ hararĩria ũhoro wa ahunjia na kĩrĩa merĩtwo nĩkĩo mabatiĩ gũkorwo menakĩo. Malaki thĩhingire mũno. Rĩu rĩ, ũgakora mũhunjia nĩareka ũndũ ũrĩa ũtarĩ wake. Nĩ Malakai. Tũkwambia mwari wa Malakai 2 from verse 1. Nĩnyendaga gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Gĩthũngũ tondũ rĩrĩa ngwaria na Gĩkũyũ rĩmwe nĩtũthomaga mabuku ma Gĩkũyũ andũ makamboeka mũno. Rĩu rĩngĩ nĩnyendaga gũkorwo ndĩna ũndũ specific, ũndũ different nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ya kwĩra nyendaga andũ makamenya ũhoro ũyũ. Rĩu nĩnyendaga ngahũthia ũhoro ũyũ na ũndũ wa gũthoma atĩ to nginya rĩrĩa ũngĩthoma ibuku rĩa Gĩkũyũ, aca nginya rĩa Gĩthũngũ. Haya, tũkwambia hau mwari wa mbere tu. Yahweh Almighty says to the priest, "This command is for you. You must honor me by what you do. If you do not listen to what I say, then I will bring a curse on you. I will put a curse on the things you receive for your support. In fact, I have already put a curse on them because you do not take my commandment seriously." Waigua? Andũ aya he maũndũ he kĩndũ maigirwo nĩ mwene hinya ta watho makorwo makĩreceive rĩrĩa maraheana ũhoro wa nĩkĩ maraheana. Tũgũthiĩ verse ya twambe tuone ũhoro wa tũgũthiĩ verse 5. Ndarĩ ngĩrũgaga ũguo nĩ ũndũ tondũ ũguo ndĩrenda tũthiĩ na ihenya. In my covenant I promised them life and well-being, and this is what I gave them so that they might respect me. In those days they did respect and fear me. Haha nĩ andũ a Alawii na priests a mahinda marĩa ma tene. Yahweh nĩaramarutĩra ũira akauga atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ mamwĩtigĩrĩte na nĩ mamũtĩaga. No nguonie mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ matiahotire gwĩka atĩ kũhingia watho. Nĩ mĩcene ya andũ yugaga ũguo tondũ haha nĩ haronania andũ acio a tene ũrĩa Yahweh nĩaramarutĩra ũira akauga atĩrĩrĩ, andũ acio they feared me and they respected me. Rĩu rĩ, ũcio ũngĩ mũhunjia wa ũmũthĩ arutĩire ũira no kũrĩa ingĩ na angĩrutĩrwo nginya nĩ mũcirika nĩ kũmũrĩha akoragwo mũrĩhĩte. Arabu tũgacoka tũkona kwaguũrio after 5 years kana 3 kana ihinda rĩigana ũna, o ũcio waugaga atĩ nĩ mwega agoka rĩu akauga atĩrĩrĩ, we mũngĩmenya mũhunjia ũrĩa kĩu akoragwo enakĩo nĩ kĩũru. Rĩu reke ngĩkwĩre gũtirĩ mũhunjia wa ihinda rĩrĩ arutĩirwo wĩira nĩ Ngai. Ndauga ũguo tondũ rĩrĩ ndakũria kĩũria kĩega. Nĩ ũiguĩte mũndũ Ngai augĩte mũndũ ũcio nĩ mwega? Waigua Ngai akiuga gũtirĩ ona ndũngĩona. No ndauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩhunja atĩ andũ acio tene marĩirwo nĩ watho. Gũtirĩ. In fact, mwene hinya nĩ aramũrutĩra wĩra andũ acio mambirie nao kũmũtĩĩa
wamũtĩa arabu kĩrĩa akũhe ũhe ciana. Tũgũthiĩ na mbere mũhari wa mũgwanja tũrathoma Malachi 2:7. It is the duty of priest to teach the true knowledge of Yahweh. People should go to them to learn my will. Atĩ andũ maumaga gũkũ mathiĩ harĩ ahunjia acio nĩgetha mamenye the will of God. Yes, higher, because they are the messengers of Yahweh, the Lord Almighty. Atĩ acio nĩo mehokeirwo kiugo kĩu kĩa Mwene Hinya. Na no oreta Aicii. Nĩo ndĩreta Aicii nĩ ũndũ wa kĩ? Ũndũ ũcio hena kĩndũ atarĩ ahe andũ. Na haha nĩho topic ĩrambia haha. Ngenda kũria we mũhunjia wĩ hau, ũhoro ũrĩa wehokeirwo ũhe andũ nĩguo ũheaga andũ kana ũthiaga kũmahe ũhoro ũngĩ waiguĩre he mũndũ? Kaingĩ na kaingĩ magĩthomaga Bibilia. Yes. Wamenya Bibilia ĩno ĩigĩirwo maũndũ maingĩ mũno. Number one, Bibilia ĩno ĩna kiugo kĩa Mwene Hinya, ĩna kiugo kĩa atũmwo rĩu ta prophets arĩa matũmirwo nĩgetha maheane ũhoro ũcio. Rĩu ta rĩrĩ, for instance, ndarĩ ũhoro wa prophets ihinda rĩu. Ningĩ ũgĩũka Yashua, we aingĩ mwĩtaga Jesu, nake agĩtũma arutwo 11 mathiĩ mahunjie ũhoro ũrĩa amerite. Nĩwona mohoro macio me proven. Marauga atĩrĩrĩ, in the verse of John 17:3, yugaga atĩrĩrĩ, the internal naguo muoyo wa tene na tene nĩ ũmenye Yahweh. Kũmenya Yahweh nĩ atĩa na kũmenya ũrĩa arekirio, mũndũ ũrĩa warekirio kana kiugo kĩrĩa kĩarekirwo nĩ Yahweh nĩ kĩrĩkũ. Tondũ rĩrĩ, hena ũira wa andũ arĩa marekirio nĩ mũhonokia marĩ andũ 11, na hena ũira wa andũ arĩa marekirio nĩ metama anabii, na Musa nĩarĩ mũira wa Mwene Hinya. Ona rĩu rĩ, ndĩrenda kwarĩrĩria topic ya kũmenya Mwene Hinya nĩgetha ngũhe point nĩkĩ ndĩrauga nĩ ici, tondũ ndikwenda kuga ũguo itarĩ na kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kũmera. Umenye, twambie in a simple term. Rĩmwe nĩ nyonaga twĩ bara mũno, na niĩ nĩ nyendete thikĩrĩria. Mwene Hinya nĩatũheire watho practically, ũndũ ũreka nĩgetha hakorwo hena practical results. Ndiũ kana nĩ ũranyita, tondũ hau nĩho hena point. Ũhoro practical nĩgetha hoke na practical results. Nĩngũkũhe example. For instance, rĩrĩ, Mwene Hinya akĩũmba kĩndũ ta tuge ta ngũrũwe kana indo ciothe iria itheragia thĩ ya Mwene Hinya, tondũ hena indo citheragia thĩ ya Mwene Hinya ci igũrũ, icio nĩ nyoni iria itabatiĩ gũkorwo ikĩrĩo, ci Leviticus, na hena nyamũ iria cithiaga gũkũ thĩ ikĩtheragia thĩ ya Mwene Hinya, na hena ingĩ citheragia maĩ-inĩ. Ndoka ndehe topic harĩ kĩndũ ta ngũrũwe. Tene tiga thaa ici, tene ngũrũwe nĩ wamĩkoraga nja, ici ndĩngĩikara nja nĩ kũiywo. Acio nĩ aici angĩ. Ũguo nginya andũ nĩ aici. Reke nguo nĩ harĩa marutĩtie ũici. Rĩu rĩ, ngũrũwe nĩ gũtheria yatheragia thĩ. Ona thaa ici ona ũngĩthiĩ Google, ngũrũwe yarĩ na bata ũrĩkũ thĩ ĩno ya Mwene Hinya. Ũgũkora atĩrĩrĩ,
it was yale takihato ona kihato kihato kiria githeragia kundu guothe kuria nja kuu matoro-ini akina ki mundu no athie kuria kihato kiu riu ri mwene hinya ni ekirire watho wa kuga nyamu iyo we ndimiumbite ina reason on reason eherie toxic things in the world nawe wetwite kirimo uthiaga ukamiria riu ahunjia marokera haha makorago me hamwe na andu acio mariaga nyamu icio na ugakora atiriri ona kuria kanitha-ini matihunjagia ngurwe ndikario noguo niguo matigirwo mahunjie wendi wa mwene hinya riu ri nitugucoka ya ngurwe ngiuka topic ino nituguthie he kindu ta for instance ningwenda kubundithia uhoro wa ruta miti nigetha ona farmers magikinyira uhoro uyu na mama mboga ningwaria uhoro wa uria ukoragwo Leviticus Deuteronomy uria waragia uhoro wa ndukahande miti iri uyu ni watho uria andu matuaga tari guo muritu ucio wa ngurwe ni da clear tuga hatiri mundu winomo ungiria kihato andu ni gwitua metuaga makaria kindu kiria gitagirire gukorwo gikirio na makauga gicama muno na nitugucoka hangi nguhe another point no guthie he mama mboga njuge atiriri mwene hinya ni ugite atiriri muti wa muthabibu verse ni Deuteronomy verse 22 verse 9 mundu uria ukwenda guthoma muti wa muthabibu ndukahande ungi another type mugunda-ini umwe okay ucio ni watho uria andu maugaga tutingihota koguo andu mahandaga miti yothe as many as possible ni gukoroka ni undu wa ki thikiriria muti uyu nguhuthira avocado my dad is a farmer koguo ni uhoro ndi practically ndinaguo muti wa tuge avocado ni hena hash hakoragwo hena hash na hena ĩngĩ ĩtagwo fuete mĩtĩ ĩyo ĩrĩ ũngĩtua kũmĩhanda handũ hamwe nĩ mũavocado mũndũ ũthomete science na andũ a science nĩ ogĩ mũno nĩ gwĩtua metuaga ũhoro ũcio wa pollination nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ close from pollination ũgakora pollination nĩ ĩrekĩka ya mũtĩ ũyũ he mũtĩ ũyũ ũngĩ nĩnya augĩte ndũgeke ũguo number 1 ũndũ ũguo ndũgeke ũguo rĩu ndĩrakwĩra twekire ũguo twekorire tũgĩka ũguo nĩ ngũkwerethera nĩkĩ ũkoraga mũtĩ ũyũ nĩ wa pollinate ũyũ ũngĩ ũkathũkia the production ya mũtĩ ũyũ ũgakora kĩrĩa gĩabatie angĩkorwo pollination yekĩkaga handũ hamwe iyo concentration pollination ekĩkaga handũ hamwe tondũ mwene hinya nĩ abangĩte atĩrĩrĩ avocado ĩrĩa ĩkamera rĩu ta Kiambu tiyo ĩkamera Murang'a tondũ kũndũ kũu nĩ different location na different climates rĩu nĩ arĩ na mũbango wake agĩthondeka thĩ na watho ũyũ ndĩrakũhe ũmenye ũngĩigua tamu watho umenye waheagwo watho nĩgetha ũtũre muoyo wa tene na tene koguo hena watho na muoyo wa tene na tene koguo o handũ ũngĩigua watho wa mwene hinya ũyũ ũria atĩrĩrĩ hararirĩte atĩa na muoyo wa tene na tene ha ngũrwe nĩ twamenya nĩ ũhoro wa detoxification ũgakorwo nĩ wa toxicate mwĩrĩ waku we no ũtũre mwaka ĩyo ya tene na tene kweli aca ũngĩikara mĩaka 3 rĩu rĩ ũngĩrĩa kĩhato by the way ndũngĩthiĩ kũraihu reke nguo nĩ ũhoro wa avocado cross pollination ĩgathũkia production ya avocado ĩrĩa nĩguo ũkoraga atĩrĩrĩ thikũ ici ũrĩa gũthiaga avocado nĩ yathũkire nginya mama mboga wabagia kumũkũrĩra ritho kamwĩra kata kwanza lazima nione kama si mzuri sitaki
Dude, ta imagine mũndũ ũcio ũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Mũndũ ũcio nĩ wa ya. Okĩte hau nĩgetha onjorithie agĩe kĩndũ. No harĩa nĩ wamũikĩrĩra kangumu. Nĩ ũndũ wake kanyamũ karĩa kekĩkire harĩa. Rĩu wathũkia production ya avocado, ũgakora avocado nĩyagĩa marima, ĩna macrack. Ningĩ ũgakora kũrĩa thĩiniĩ nĩĩbuthire na ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ũguo. In fact, Mũisiraeli erĩtwo atĩrĩrĩ, nĩngakũninĩra rũciaro rwa mũgũnda waku. Koguo rĩ, kĩrĩa angĩkire rĩrĩa amenyire ũguo nĩ gwĩthuthuria he watho na wĩra. Augaga atĩrĩrĩ, ndũbatiĩ gũthiĩ gwetha mchawi akwĩre nĩkĩ avocado ciaku cithũkĩte. Aca. Ũbatiĩ gũcoka he watho na wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkuonia atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo njĩkĩte, mwene hinya akarakara, akathũkia production yakwa ĩ ya mũtĩ ũmwe. Rĩu rĩrĩa andũ makorokire wakorire mũndũ nĩagĩrire avocado ya mũndũ ũcio ũngĩ akorwo Mũrang'a, ndagĩa example na Mũrang'a na Kiambu. Akĩigua andũ Mũrang'a avocado ciao cikoragwo ci njega mũno na cikũraga wega. Mũndũ ũcio akĩtengerera avocado iria agĩcihanda 50 mũgũnda wake. Hamwe na iria ciake ciuma hau. Nĩgetha rĩrĩ, haha hangĩaga production akoyaga haha. Nona ũkoroku ũcio nĩguo ũthũkĩtie thĩ. Ũgathũkia maciaro, even the generation itself. Ũgakora atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũhoro ũcio watuĩkire ta mtindo, handũ ũrie nĩ kĩndũ kĩragwĩkĩra my life, why is my life this way? Handũ ũrie ũguo, wĩkoraga nĩwathiĩ weka ũhoro ũngĩ warĩ mũgarũ nĩũndũ wa ũkoroku. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ona kanitha matirera ũhoro ũcio. Ĩkũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ ndarĩ ngũrehere mũhothi ũyũ nĩgetha ũnjĩrage ũhoro wa maĩ, wagire kũnjĩra ũcio nĩkĩ? Wĩ mũici. Nĩ ũgũkwĩra kĩrĩa we ũrenda kũigua. Yes. Ũkũnjĩra kĩrĩa ngwenda kũigua. Rĩu reke ngĩkwĩre, andũ aya mahetwo ũhoro wa mwene hinya. Nona ũhoro wa mwene hinya nĩ toguo. Ithe ndiakwĩra kĩndũ simple kĩa watho kĩrĩa gĩtũmĩte kĩrĩa andũ othe magararĩte nĩ ũndũ wa kwenda kuonjorithia mũno, kwenda mbia. Ũguo nĩ ta kũgĩa na ngai ĩngĩ. Haya, makenda kuonjorithia ũhoro ũngĩ mwegega gũkĩra ũrĩa mwene hinya amatigĩire. By the way, ũmũthĩ topic yakwa no nyende ĩkorwo kũgĩa na ngai ĩngĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ndũkagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Rĩrĩa ũĩ ngai atĩa? No nyende kũria mũthikĩrĩria witũ kana mwĩroreri. We ũcio ngai eragwo ndũkagĩe na ngai ũngĩ, ũmũĩ atĩa? Mũmbi wa thĩ na igũrũ. Amũĩ mũmbi wa thĩ na igũrũ. Niĩ hakwa ndĩmũĩ ũguo. Good. Further than that, hena kĩndũ kĩngĩ ũngiuga gĩkĩ nĩkĩo. No wakwĩrire hau wathomete atĩ nĩwombire nĩkĩambire thĩ na igũrũ nĩ ha? Nĩ handũ arĩtie. Nĩguo kiuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndombire ũũ, nĩ ndekire ũũ. O ũcio ugire nĩ niĩ ndekire ũũ, nĩaugire atĩrĩrĩ, ndekire ũũ nĩguo rĩrĩ inyuĩ mwĩkage ũũ. Okay? Koguo rĩrĩa aratũhe mataro ma ĩka ũũ, ĩka ũna nĩgetha ũgakorwo wĩna muoyo ũcio wa tene na tene, kana ngagũkinyia handũ harĩa ndendaga mũkinye, niho hau hakũgĩa na muoyo wa tene na tene. Agĩkwĩra ũguo, hau nĩho tũmenyaga, tũkamenya hau nĩtũmũĩ tondũ nĩtũranyita kĩrĩa aratwĩra na tũka practice. We are sure. Hiyo ni John 1 verse 1 John verse 1 ndigothoma. Ĩrauga atĩrĩrĩ, we are sure that we know him because nĩtũhingagia maathani ma mwene hinya. That is how sure we are that we know him. Rĩu rĩ, ĩngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ibuku-inĩ rĩrĩ hena mawatho ma mũndũ, na nĩmo
andũ aingĩ makorwo marũmĩtie tondũ rĩrĩ thaa ici ndakwĩra atĩrĩrĩ warĩ ũhoro practical ũndũ ũreka ũhoro ũngĩhota gwĩka na wawĩka hagĩe na fulfillment ya practically. Ndakuhe example ya atĩrĩrĩ nĩ ũgakorwo wĩna muoyo wa tene na tene tondũ ndũgethũkia nginya mũgũnda waku. Na ndakuhe example igĩrĩ ici ingĩ ndigũkinyĩrĩra thaa ici tondũ hena maũndũ mangĩ ndĩrenda kwaria. Alafu rĩrĩ wamenya generation ya thaa ici ĩthũkĩte ĩkauga atĩa, we live by grace. We live by faith through the grace of the Lord. We live by faith through the grace of the Lord. Okay? Dikĩrĩria. Twambe to define ũhoro wa faith na grace. Grace nĩ rĩrĩ nĩ wendo ũrĩa mwene hinya atwendire naguo. Okay? Wewe mũciare thaa ici urenda kuga ndũrĩ na grace ya mwene hinya na ũndũ wĩna ona thaa ici ndĩrahuhia wewe hau ũrathikĩrĩria wĩna muoyo. Yes? Okay? Koguo grace wĩnayo. No thaa ici twauga atĩrĩrĩ grace iyo ya gũkorwo wĩ muoyo ĩtakuga thĩ nĩ yombo. Ndiombire ĩikare ũguo. Aca. Nĩombirwo atĩrĩrĩ rĩu wĩna grace rĩu kĩmenye ũrĩa niĩ nyendaga harĩ mũndũ ũcio ndamuombire. Nona? Koguo hena something beyond grace. Hena wĩki wa ũndũ ũcio nĩguo twĩtaga kũhingia maathani make na wĩra. Rĩu ahunjia othe moigaga atĩrĩrĩ we live by grace. Ũkarigwo atĩrĩrĩ alafu of course we live by grace. Mũndũ wothe ũrahuhia harĩa arĩ he's living by grace. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ mwene hinya endaga wĩke atĩa tondũ you are living by grace. Right now you are living by grace. But that is not the last step. That is not something else. There is okay. Now just because you are living by grace, how kugate mwene hinya nĩ atwendete alafu rĩu atwĩre o twĩkage ũngĩ. That is the question. Rĩu kĩũria kĩu nĩkĩo andũ matakorwo menakĩo. Na ũgakora generation nĩ thũkĩtio ta avocado icio. Ũhoro ũcio matũire naguo na nĩguo maragia kila handũ. We live through faith by the grace of the Lord. Okay? Ũhoro ũcio ũkahunjio kuma haha nginya kũ abroad. Ũhoro ũcio ũgathũkia meciria ma andũ tondũ matiĩkaga kĩrĩa merĩtwo meke after being alive through grace. After gũciarwo through grace nĩhendekanĩte wĩke kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩmenyeka atĩ mwene hinya ena mbĩo yake njega. No twakinyire hau tukiuga nĩ ũguo. Faith nĩtwaria ũhoro wa faith, nĩtwaria ũhoro wa grace. Tũgũthiĩ ũhoro Matthew 17. Tũkuga ũhoro wa wĩtĩkio na wĩtĩkio ũcio tũkũkora rĩrĩa gũthoma story yarĩ ho rĩrĩa mũhonokia marĩ na arutwo ake. 17 topic hiyo ĩrambia mũhari wa 14. Ndikwambia hau, ngwambia mũhari wa twambie mũhari wa 17. Mũhonokia nĩ marĩ na arutwo ake. Rĩrĩa arutwo ake maremirwo nĩ kũruta ndaimono ici kũrĩ kana karĩ ho ka mũthuri ũngĩ. Rĩu rĩ tũthome twarĩrie 17:17. Yeshua answered, how unbelieving. Reke twambie o mbere nĩgetha tũmenye nĩ story ĩno ĩkũhana
17. When they returned to the crowd, a man came to Yeshua, knelt before him and said, Sir, have mercy on my son. He is epileptic and has something terrible fits that he often falls in the fire or into water. I brought him to your disciples, but they could not heal him. Yeshua answered, how unbelieving and wrong you people are. Last time it was the believe. It was the John 3:16. To carry for I so loved the world that he gave grace that he gave begotten son, that whosoever believe in him, do how they how believe. Hena maudu meri maroka shall not perish, but have everlasting life. Hena maudu meri masini mo choice ya maudu. Either tondu niwamwitikirie o choose either to perish or na eternal life. Nitwathoma John 17 verse 3 rauga atiriri, na maisha ya milele ndiyo hii, umjue Yawe kwa pekee wa kweli na yule aliyetuma. Hiyo ndio the eternal life. Hiyo ukugea muoyo wa tene na tene. Ugienda kumenya muoyo wa tene na tene, to kuga tene believe. Asa au believe ni twauma hatigara maundu meri. Either you perish or choose kugea na muoyo wa tene na tene. Na ni kumenya, it is not believing. Ni kumenya Yawe wa pekee wa kweli, Ngai wama umwe wama na uria arekirie. Na nituga tamu Ngai ni tukumumenya atia, tukumumenya na maundu maria atwirire twike nigetha twikage tukamenya ni tumuwe. Okay, that's the term Yawe yugaga I am who I am. Koguo niwe utwiraga afatie gutwira keneu nigetha tumumenye. Okay, tu atwiraga atiriri nie nyendaga o alafu riri ukamenya ati riu ni umwe riria ukuhingia kiu akwira. Okay, haya riu haha ndakwira atiriri mundu uyu andu aya marero atiriri, how unbelieving and wrong you people are. Verse 17, how long must I stay with you? Mana nyanya moragia atiriri, wikara na inyu nginya ri I mean muhonokia nyamoragia uguo tondu niamenyaga hena muthenya agakorwo athiete na ikiriria. How long may I stay with you? How long do I have to put up with you? Okay, riria muhonokia ari hau, ona riria ari hau niameteithagia andu aria no niamenyaga niagathie makorwo matari na handu ha kuritha. Okay, riu niendaga makorwo makimumenya uria endaga. Okay, kumenya kiugo ni kuhana ta kio kiugo kiuga ni kiugo kiu turaria kwambia kiambiriria kiugo kiari ho kiugo kio kiombite na kiugo ni giki ndiragita muhonokia. Na by the way kiugo ni kio kihonokagia mundu tondu kiugo ni kio kiugite atiriri ndukaiye ukahonokio kuma uicini ucio. Okay, haya riria ugwathikira kiugo kiu na spirit yake ni gukorwo iguru wa maundu macio mothe. Spirit ni ria kurihaga riria wathika horo wa ndikuia the return hau niho hakorwo hena spirit iyo niyo iteithagia mundu horo-ini ucio wa gwathika. Okay, now spirit bado niyo ikumenyithagia maundu maria mothe. The spirit itagwo Holy Spirit, itagwo the spirit of truth, niyo imenyithagia mundu maundu mothe mari twari twike tondu tungimeka tukumenya Yawe uria atumire nigetha tukorwo twi sure you have that everlasting life, moyo wa tene na tene. Haya, how unbelieving and wrong. Ndi tuguthiaga
bring the boy here to me. Joshua gave a command to the demon. Ndirauga Joshua tondũ nĩ rĩtwa rĩake rĩa Kĩhibrania na Yawe. Haya, Joshua gave a command to the demon and it went out of the boy, and at that very moment he was healed. Ikereria hau kĩanda tũrathiĩ ũhoro wa faith. Then turenda kũmenya the term faith yamaanishaga kĩ. Then the disciple came to Joshua in private and asked him, maũndũ maya maheagwo gĩthiri-inĩ, okay, maheanagwo gĩthiri-inĩ ihinda rĩrĩa, tondũ ihinda rĩrĩa he ũrĩa rĩatariĩ. Mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya mahinda. Nĩkĩ thaa ici andũ marakĩra makaria online na makaria mena hinya mũno na makaingĩrĩra mũndũ ũrĩa watũhenetie kana mũndũ waragia maheni, makaingĩrĩra mũndũ ũrĩa ũtendaga kwathĩkĩra mwene hinya, ũrĩa wonire andũ a mwene hinya handũ hangĩ ha kũrĩra. Tũgoroka hau, in fact hau nĩtũgũcoka. Ĩkauga atĩrĩrĩ, in private and asked him, why couldn't we drive the demon out? Verse 20 ĩkauga atĩrĩrĩ, it was because you haven't enough faith. You haven't enough faith. Kamera atĩ nĩ wĩtĩkio wanyu. Okay. Haya. Turenda kũmenya ũhoro wa wĩtĩkio ũyũ ũrarĩrio haha. Tũgũthiĩ na mbere. And Joshua answered, I assure you that if you have faith as big as mustard seed, kanyamũ kau getagwo atĩa na Gĩkũyũ? Kamũhũra. Haya, you can say to this hill, no, unaweza ambia hii mlima aje, go from here to there and it will go. You could do anything. Ikereria akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo no ũkorwo wĩna wĩtĩkio mũnini ta kembe kau kamũhũra kau, the mustard seed, if you had faith as big as kanyamũ kau ũguo kaigana, no hote kwĩra kĩrĩma gĩkĩ kiume haha gĩthiĩ harĩa. Ndĩna ũndũ ũngĩ kwenda kuongerera haha tondũ andũ makinyagia hau makathĩkio. Nĩkĩ tũgwetha, what do you mean by saying a mustard seed ũcio atĩ faith as a mustard seed? Twenda kũmenya wĩtĩkio ũcio arenda kũmaanisha atĩa. Koguo tũgũthiĩ Matthew 13 verse 31. Twenda kũthiĩ the parable of the mustard seed. Tũgũcokia kĩũria gĩkĩ na the parable of the mustard seed. Yugaga atĩrĩrĩ, tũrathoma Matthew 13 verse 31. Ĩkauga atĩrĩrĩ, Joshua told them another parable. The kingdom of heaven is like this. A man takes a mustard seed. Oya, acembe kau, akembe gatukwĩrĩra ũhoro wako. Takes a mustard seed and sows it in his field. Aigua? Ate togũkorwo wĩna kawĩtĩkio tondũ hau nĩho andũ makinyaga. No, there's another process of sowing. Kuhanda. Okay? Yes. Rĩu rĩ, nĩwamenya andũ acio maugaga we live by faith and grace. Na magatũra ũguo. Mũndũ ũcio nĩ ta mũndũ tindana kanyamũ kau. Agĩteng'era bũrũri mũgima kuma Dubai, USA. Agĩteng'era nako, akiuga gaka nĩko niĩ ndĩna faith igana ũũ. Ndarĩ athiĩ the next step, which was nĩguo twĩtaga nĩguo watho na ũira. Gĩkĩ akauga that mustard seed wĩtĩkio ũcio nĩguo ndagweta hau.
nĩ kũhanda mũndũ handaga. It is the smallest of all seeds, but when it grows it becomes a big tree. It is become the biggest of all plants. It becomes a tree so that birds come and make their nest in its branches. You go how to hena andũ makoragwo macorrupted the faith, the true faith nĩ guoyo. The true faith, it is this: wĩtĩkio tiguo kinyagia mũndũ, asa hena the next step ĩrĩa kinyagia mũndũ kũu the kingdom of heaven. Kingdom ĩyo no nginya mbegũ ĩyo ĩta the faith itself. You have to take the next step and do the action. The action matters a lot. Tondũ action nĩyo ĩtũmaga atĩrĩrĩ mũtĩ ũcio ũkatherema. Rĩu rĩ, haha nĩtũgũthomete atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ angĩkorwo ena faith kanini ta the mustard seed, no ere kĩrĩma gĩkĩ kiume haha gĩthiĩ harĩa. No nyende kũria atĩrĩrĩ, hena mũhonokia rĩrĩa akorire mũthuri ũngĩ arĩ na ndaimono nĩ aciarire atĩrĩrĩ, umai haha mũingĩre ngũrwe iria. No wamenya andũ makĩrĩaga ngũrwe makĩhanaine tacio. Rĩu rĩrĩa mwene hinya agũtũhe hinya, angĩtũhe hinya ũcio, tondũ nĩ gũkira akorwo akirĩte, angĩtũhe hinya ũrĩa wabatiĩ gũkorwo ũkĩruta ndaimono. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa mwene hinya agĩte kũhe andũ hinya ũcio, na ndagĩte aheanaga in portion. No tondũ kiugo nĩ gĩkarĩka ta ũrĩa kĩhana atĩ nĩmũgekaga manene gũkĩra marĩa niĩ ndekaga. Rĩu kĩreke kĩmenya atĩrĩrĩ, tũngĩheo hinya ũcio wa kũruta ndaimono kuma he mũndũ cithiĩ ngũrwe-inĩ, cingĩingĩra andũ nĩo mangĩihũrĩrwo nĩ ndaimono icio. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ rĩrĩ, kana nginya mũhunjia ũcio, tondũ onake tokorwo onake nĩakĩrĩaga ndaimono, nĩakĩrĩaga ngũrwe. Nĩcuga ũhoro wa kũhanda the mustard seed thĩinĩ, na wahanda rĩ, hena ihinda rĩrĩa we ũgũthiĩ rĩu maybe kũrĩmĩra, gũitĩrĩria maĩ. Na rĩu nĩguo ahunjia haha mokagĩra makauga atĩrĩrĩ, nĩwandehera ibataro yaku. Onye kupanda mbegu. Baada kaliora kupanda mbegu. Basi ni maheni na usirigo wiki. Nigetha niĩ rĩu ibataro rĩu rĩaku niĩ ngũhoere he Ngai rĩ, nĩbatiĩ kũhe kĩndũ. Na kĩndũ kĩu nĩkĩo gũitĩrĩria maĩ. Ngwĩrire tene nĩguo icirire ndĩrenda kũmbũra thaici. Ana nĩwakĩhe point ĩyo na nĩreka wega mũno kũnjĩra point ĩyo tondũ rĩrĩ, this is the depth. Na ũici wa mĩhothi ũrĩa ũkoragwo wĩkuo, na ti ũici wa mbia iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrutwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ũcio mwega ũkũrutanwo. Mbia icio nĩcio ndĩrauga atĩrĩrĩ, ahunjia matuĩkĩte aici, tondũ rĩu ũcio ũngĩ nĩareka ũguo, ũcio ndikũmũigĩrĩra mũno. Kũrĩmĩra ararĩmĩra. Thikĩrĩria, gũtirĩ kũrĩmĩra mũndũ ũngĩ angĩhota kũrĩmĩra. Kũrĩmĩra kwa mũhunjia nĩkuo gũkũ. Wĩre mũndũ ma nĩgetha ekage. No mũhunjia ndangĩtĩkĩra gũkũhe ma. Tondũ angĩkũhe ma, mayo ĩkũhonie rĩ, ndũgacoka harĩ we. You understand? Twaririe ũhoro wa ngũrwe. Tuga atĩrĩrĩ, ũngĩaga kũrĩa ngũrwe no wage kũ-intoxicate mwĩrĩ waku no ũhoro wa gĩko kĩu. Na rĩu rĩ, ona nĩweka wega gũcoka he ngũrwe. Kaingĩ na kaingĩ thaa ici rĩ, andũ nĩmarutire ngũrwe kũrĩa ciikaraga na gũkũ nja, kũrĩa ciahataga, magĩcitwara nyũmba kũrĩa rĩu macigaga, kũrĩa rĩu citahataga, maheaga kĩrĩa o marenda. Nĩkĩo andũ rĩu makĩoire ngũrwe makĩambia kũrĩa, tondũ nĩyatigire gũtuĩka kĩhato ũrĩa yarĩ tene. Nĩguo maugaga, thikĩrĩria, nĩguo maugaga ngakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ angĩoya kĩndũ, nĩ ũhoro wa mwene hinya,
mwene hinya nĩ ugĩte ũũ ũke ũgarũre na design ĩngĩ ndauga nĩ woria kĩũria kĩega nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makoretwo domesticate the pigs na ti pigs wika nginya nĩ marĩithagia nginya mbĩa koguo magacitua irio ũhoro ũcio nĩguo hau nĩho ndĩrenda gũkinyĩra nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ no nyende topic ya mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩa na Ngai ĩngĩ nĩgetha ndute andũ kũgĩa na Ngai ĩngĩ nĩkuo kuga atĩa tondũ rĩrĩ mwene hinya agĩtũhe watho ũyũ nĩ amenyaga nĩ kĩndũ tũngĩka na aheire Mũisiraeli gwĩra atĩrĩrĩ kĩruka kĩrĩa kĩahoyaga mĩhianano na mĩhianano gĩtiarĩ kĩa mwena wa Israeli kĩarĩ kĩa mwena wa Egyptians nĩo mambĩrĩirie na ũhoro ũcio rĩu rĩ andũ a mene hinya maheirwo watho ũyũ nĩkĩ mũndũ akinyaga hau hakũhoya mĩhianano ĩyo akinyaga nĩ ũndũ wa kĩ nĩ kiugo gĩkĩ ndũkagĩe na Ngai ĩngĩ haya kũgĩa na Ngai ĩngĩ ndauga atĩrĩrĩ yawe nĩtũmenyaga kĩrĩa endaga kana Ngai nĩtũmenyaga kĩrĩa endaga twĩke tondũ nĩtũĩ watho wake na nĩtũmũiguaga akĩaria na anabii ake akera andũ ĩkai ũũ mũtigeke ũũ okay na tweka ũguo atwĩra tũmenyaga tũtirĩ na Ngai ĩngĩ no rĩrĩa mũndũ ũngĩ agĩũka akũhe ũndũ ũtware guo mwega ũwĩkage wĩragwo we nĩwagĩire Ngai ĩngĩ atĩa tondũ ta thaa ici uga atĩrĩrĩ andũ nĩ matuire ngũrwe makadomesticate ngũrwe atĩ nĩgetha ethere nĩguo nĩgetha ethere na nĩgetha makorwo makĩmĩrĩa okay na nĩgetha muge atĩrĩrĩ nĩtwahonoka kuma gĩkuũ-inĩ ndĩmere magwete na magũrũ ndiĩ kana nĩ merĩ kana matatũ thikĩrĩria tũthiĩ ibuku rĩa Isaia tondũ mwene hinya nĩ amenyire ũguo Isaiah 66 mwene hinya ti atĩ ndoĩ na nĩ atũmire nabii Isaiah arie ũhoro ũcio na ũhoro ũcio nĩ wendaga kũnyita andũ acio mathondekaga kaũndũ makauga ndio tegemeo yangu 66 verse 17 makauga atĩrĩrĩ kaũndũ gaka no tũgathondeke kage gũkorwo ge koru gakorwo ke kega na mwene hinya nĩ ugĩte wega ti wega okay na ti to ngũrwe wika ndakwĩra nĩ nyamũ nyingĩ na hena tũwatho tũngĩ rĩu ta kau kakuga we will live forever and ever with faith and the grace of the Lord that is what saves us kaũndũ kau nĩ andũ magatuĩte tarĩ koma no mandĩko ĩkinyĩte hau manĩtuona a beyond that okay yawe akĩmenya na meciria mao akĩmera atĩrĩrĩ Isaiah 66 verse 17 Yahweh says the end is near for those who purify themselves for pagan worship twabia hau pagan worship nituga nĩ kũgĩa nĩ arĩa mehokaga Ngai ĩngĩ rĩu ta kuga atĩrĩrĩ now I will eat and be nĩngũhũna tondũ rĩu ngũrĩa ngũrwe ciothe nginya iria cikara nĩngũciria tondũ mwene hinya nĩ aciagĩire wĩra kiuga atĩ cirĩage takataka no gũcidomesticate thicitherienda andũ acio makĩoya ngũrwe makĩciga na muoroto wa atĩ now I will be protected andũ acio makorwo me atongu mũno reke ngĩkwĩre mũndũ ũigĩte ngũrwe gwake akorwo we mũtongu mũno na acikaga wega atĩ nĩgetha cikorwo citherete ndagĩkwĩra kiugo kĩa mwene hinya gĩtiracenjia kĩamuonire tene kĩmwĩra atĩa those the time is near for those who purify themselves for pagan worship andũ acio nĩ gwĩtheria metheragia atĩ mũkauga atĩrĩrĩ ũru ũcio ndũngĩtũkora good aya magakorwo mena pagan worship when you purify ũngĩerwo kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩũru ũgĩ purify uge atĩ twĩkage ũũ kwambia mũthenya ũcio mwambia gũkorwo wĩna Ngai ĩngĩ haya
ukamba ugathi na mbere na kumitungatira nĩ atĩrĩrĩ, na hakiri icio ciaku nini cia kuga atĩrĩrĩ, no hote kũmĩtheria nĩgetha yeherie mĩrimũ kana yeherie intoxication. Nĩ hinya ndarĩ bara. Yes, mwene hinya ndarĩ bara akauga atĩrĩrĩ, who go in possession to scare who go in possession to sacred gardens. Ndwa nginya nĩ mathiaga kũhoya gũcitherithia. Ona nĩ ũrĩ wona mũndũ agĩtherithia nginya njohi akĩmĩhoera. And who eat pork and mice. Wona nĩ amamenya, nĩ amarota ona matirĩ andũ acio nĩo marĩaga indo icio rĩrĩa mauga atĩ nĩ macitheria. Okay, and mice and other disgusting food. Okay, na maũndũ mangĩ maingĩ. Rĩu tuge ta rĩrĩ, ta thamaki ĩrĩa yabatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩo nĩ ĩrĩa yarĩ na scales. No thikũ ici andũ marĩaga ĩtagwo atĩ mudfish, tondũ ĩkoragwo ĩ productive. By the way, nona kĩndũ kĩrĩa gĩothe mwene hinya agĩthũrĩte ihinda rĩrĩ rĩa nduma, ona ihinda rĩrĩ rĩkoragwo rĩ ũhoro ndwarĩ mũhũri, nĩ waikarĩirwo ihinda gũgakorwo hena dark age. Ũhoro ũrĩa mũũru nĩguo ũtheremaga mũno ihinda-inĩ rĩu rĩa dark age. Ũgakorwo atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ productive. By the way, I'm a farmer myself, tondũ ndĩna thamaki cia mĩthemba cia mũthemba ũcio ũmwe. Nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, thamaki ta tilapia nĩ ũkoraga ndĩrĩ na mũciarĩre mwega, nĩ ĩgucagia, ndĩnenehaga nĩgetha ũmĩendie na mbia njega. Ũgakora nginya nĩ ikaraga mũno na ĩgakorwo ĩka-affectwo nĩ diseases nyingĩ kũringana na arĩmi. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkuona indo ciaku cikĩ-affect ũguo, kĩrĩa wabatiĩ gwĩka, ndwabatiĩ gũthiĩ gũtherithia ngũrũwe atĩ tondũ nĩ cigũciarana na ihenya na gũkorwo wĩ profitable. Tondũ thaa ici mũrĩmi wa ngũrũwe e profitable gũkĩra mũrĩmi wa mbũri. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ngũrũwe ĩrĩaga takataka ciothe. Ufalme ũcio wa nduma ũgĩtawara thĩ. Maũndũ marĩa moru magĩaga nĩ gũtherema matheremaga. No hena ihinda rĩrakinya ũhoro ũcio ndũgũcoka gũtherema. Nĩkĩ? Thikĩrĩria. Verse 18, ikuga 66 verse 18. I know their thoughts and their deeds. Mwene hinya akauga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ meciria mao marĩa makoretwo magĩthuthuria magĩka ũndũ ũrĩkũ ũcio. I'm coming to gather the people of all nations. Akauga atĩrĩrĩ, ndĩroka nyitithania andũ na kiugo. Kiugo gĩkĩ mũthikĩrĩria kana we mwĩroreri witũ, gĩkĩ kĩa watho na ũira kĩraihũra thĩ. Na ndirauga tondũ ndathoma haha nĩ ũndũ tiga haha tu, nĩ ũndũ wĩho na nĩ ũndũ wĩkaine. Na andũ aya magũtherema makuoya nginya bũrũri na the ruling will be theirs. Koguo niĩ ndirakwĩra ũguo atĩ ngũkenie kana nguonie atĩ ndĩ handũ hega, aca. Ona niĩ mwene no ũngore na kaũndũ karĩa we ũngĩndeithia nako. Koguo no nyende kwĩra mũndũ, I'm not here to show you that I'm doing something. I'm not self-righteous. No. Nĩ njũĩ gatina karĩa ndutĩtwo na ngetuĩra matua gwathĩkĩra mwene hinya. Kuma rĩrĩa ndamenyire gĩtũmi kĩa maũndũ kĩa atĩrĩrĩ, twereirwo maica ma tene na tene. Na mũndũ ũtwĩraga atĩrĩrĩ, twereirwo nĩtũrathiĩ matu-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ ngwarĩrĩria mũthenya ũcio ũngĩ. Nĩngũhutia gũthũkia kila kĩndũ. Koguo ũcio nĩ wa another day. Reke tũrĩkie. Mwene hinya nĩamenya meciria mao na akauga atĩrĩrĩ, nĩaroka eke atĩa? Anyitithania andũ othe a thĩ yothe. Na andũ matinyitithania, mũndũ ndũngĩoya mũndũ kuma kũrĩa ũmũnyitithanie ũguo matarĩ na kĩndũ. For instance, mwene hinya angiuma harĩa arĩ, rĩrĩa aumĩte kũrĩa akiuma gwake, agĩũka Mount Sinai,
okire amanyitithania nĩ ũndũ wa watho wake wĩ wothe. Exodus 24 verse kwambia hau 26 gũka nĩ araria ũhoro wa nĩkĩ gĩatũmire amanyitithanie. Nĩ covenant ĩrĩa yekĩkire harĩa na nginya ĩkĩandĩkwo na ĩgĩcirwo nĩ thakame. Okay? Mwenenya nĩ aruga atĩrĩrĩ, nĩ akũnyitithania andũ na kiugo kĩu anyitithanĩtie na andũ nakĩo tene ũcio. Ona ũhoro ũcio twĩragwo atĩ nĩ wathirire. Kiugo kĩu nĩkĩo gĩkũnyitithania andũ ake othe mamenye ti ũhoro ũcio ũguo ndakwerethera ũhoro wa watho ũcio ĩ. Rĩngĩ no uge nĩ mũritũ kweli. Ithe nime translate in the best way possible. Nigetha mũndũ umenye gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio ĩ gĩgũkũhe maica ma tene na tene atĩa. Kĩguo nĩ ũrĩa andũ aya magwĩkwo. Aũngania andũ othe twĩ mwari 18b. When they come together, they will see what my power can do. They will see what my power can do, and I will know that I am the one who punishes them. But I will spare some of them and send them to the nation. Okay. Ũgĩthiĩ version ĩngĩ ta tuge ta Gĩkũyũ kana KJV, uga atĩrĩrĩ, andũ acio ngamanina hamwe. Yaku ĩrauga atĩa? Verse igithira 19. Ni Aicii. Tabia 19 tu kabaskau ni kanini. Na ningĩ nĩ ngagĩa kĩmenyithia gatagatĩ-inĩ kao. Nao andũ arĩa makahonoka thĩinĩ wao. Nĩ wathiĩ haraihu. Gũthoma na gĩthweri. Kwĩrĩte nĩ sawa. Reke thome na gĩthweri. Ndĩrathoma gũthoma verse 17. Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani nyumba yake aliye katikati. Tunathoma mahali wake Isaiah 66 verse 17. Katika wakila nyama ya nguruwe na machukizo ya panya watakoma pamoja, asema Yawe. Mauga atĩrĩrĩ, verse 17 nĩyo rauga. Yakuima ya gĩthũngũ. Yakuima gĩkũngũ kũrĩte 19. 17 ĩgĩthira rauga atĩa? Magathira gũthira othe hamwe. Nĩ gũthira andũ acio magathira marĩ othe hamwe nĩ ũndũ wa wara ũcio. Actually, na rĩu mũndũ ndagecirie watho wa mwene hinya no ahote kũ duplicate atũme hakorwo hena ũndũ ũngĩ mwegega, tondũ nĩ ugaga ibuku-inĩ rĩake rĩa Matthew 6 na gwĩciria mathaa makwa me sawa. Thank you to our producer. Rĩu Mathayo 6 ĩrauga atĩrĩrĩ, verse 22. Rĩu atĩrĩrĩ, tawa wa mwĩrĩ nĩ kĩĩ? Nĩ ritho. The eye are like a lamp for the body. Ritho, ũhoro nĩ wa ũnabii. Ritho nĩ rĩo tawa ya mwĩrĩ. Okay? If your eye are sound, your whole body will be full of light. Gĩko kĩrĩa wonaga nĩ kĩega. Ona harĩa nĩ ndenda gũkuonia ũhoro wa meciria ma andũ. Ũhoro wa kĩoni nĩ ũhoro waragia na ũnabii. Ũmaanishaga rĩrĩ, kĩrĩa wĩciragia ũgeka na kĩrĩa wĩiguaga ũgeka. Ũkerwo atĩrĩrĩ, your whole body will be full of light if your eyes are sound. Okay? But if your eyes are not good, your body will be in darkness.
kĩũria gĩgoka, so if the light in you is darkness, angĩkorwo ũtheri ũrĩa we ugaga nĩguo guo nĩ wacenjirio ũgĩkĩrwo rĩu mona duplicate, ũgĩtua atĩ ũhoro ũcio nĩguo mwega, ndigũkua rĩu, nĩndatheria ngũrwe, nimetakasa, nĩndatheria nginya mbĩa, na any other kũgĩa na ngai ĩngĩ, gũkorwo ũcenjetie rĩathani rĩa mwene hinya, ũkarĩtua ũndũ ũngĩ, ũkauga atĩ rĩu nĩ ũkũhonoka, ũkerwo atĩrĩrĩ, how terrible is the darkness. Hihi nduma ĩyo karĩ nene atĩ mũhonokia nĩguo arauga. Acoka akaria akĩruta na ũhoro wa mwĩrĩ na mũndũ. Rĩu reke ngĩkwĩre mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ, nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ na kanya gaka ga kũmuonia ũhoro ũyũ na gũkorwo tũgĩtereta ũhoro ũyũ, tondũ njugaga ti wakwa, na nĩkĩo ndĩrauga mũno ndirĩ mũhunjia, nĩgetha mũndũ ecirie atĩrĩrĩ ndabatiĩ gũkorwo akĩnjĩra ũndũ. Aca, ũka na ũndũ ũcio, angĩkorwo nĩ ũhoro wa watho, ũka tũwarie, ũmenye ti mũritũ nĩkĩ, tondũ ũngĩmenya ũguo ũhoro ũyũ ta ũrĩa haharĩtio, ũhoro ũyũ nĩ ũkai, nĩ twathoma Aicii, ũhoro ũyũ nĩguo ũnyitithanagia andũ magatuĩka andũ amwe, magakorwo mena covenant, magakorwo ina covenant, the same covenant that has been there for a very long time. Na nĩ covenant ĩyo mũhonokia okire nĩguo make sure ũhoro ũcio nĩ tũrĩwĩkaga na njĩra ĩrĩa njega. Ta last time nĩndarĩtie ũhoro wa watho, ngiuga mwene hinya ndokire gũcenjia, na ngĩheana for instance, ndiũĩ kana nĩndaheanire example, ndaugire atĩrĩrĩ, tene watho warĩ mũndũ angĩhia nĩ kũhũrwo ahũragwo na mahiga agakua, okay? No mũhonokia agĩũka akorire andũ maremete biũ, in fact moragaga ũrĩa ũtabatiĩ gũkorwo akĩũragwo. Nĩkĩ? Mũndũ ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩũragwo nĩ mũthuri na mũtumia acio makorwo magĩka ũndũ ũcio. No ihinda rĩrĩ makenda kuga mũndũ ũmwe nĩ mũndũ pure, ũyũ ũngĩ nĩwe mwĩhia, akahũrwo na mahiga. Rĩu rĩ, mwene hinya nĩamenyaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ na akaria na anabii nĩo mabetie ũhoro ũcio, makauga atĩrĩrĩ, andũ aya kĩrĩa niĩ nyendaga meke tiguo mekaga. Koguo mwene hinya akĩmenya nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũgĩkinyanĩra, ũhoro wa kũhũra mũndũ na mahiga warĩ weherie thahu andũ-inĩ ake, tondũ mwene hinya ndangĩtwarana na andũ arĩa mena ĩni. Koguo nĩamĩkaga sure hau hatirĩ na mũndũ ũmwe ũngiuga atĩrĩrĩ, live by faith through grace, atĩ acio matiarĩ na kanua ga kuga ũguo, marĩ nako. No mwene hinya ndendaga gũkorwo agĩtwarana na andũ mahana ũguo. Rĩu rĩ, nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyanĩre, akĩrehe mũhonokia, akiuga atĩrĩrĩ, andũ aya matikũragwo thaa ici, makoragwo hĩndĩ yao ya judgment. Koguo ituĩro rĩu ti gũthenga rĩathengire, rĩho no kũragwo gũkũ gũkiuga atĩ kũragwo kwa mahiga tiguo kũrarehe suluhisho, tondũ andũ marathiĩ makĩhagia watho wa mwene hinya akiuga hapana, hiyo ujanja wenu mimi sitaki, ũgũthiĩ na mbere kũthũkia rũrĩrĩ ta ũguo rũthũkĩte. Akiuga stop, ikai atĩrĩrĩ, njĩtĩrĩrai niĩ nĩngũmoraga. Watho o wothe ũrĩa mũhonokia okire kũũhakikisha, auhakikishire nĩgetha twĩkage o ũguo augire. Ũguo nĩguo rĩu watho ũcio ũkorwo ũtheretio nĩguo twĩtaga ũira. Ũira nĩguo ũtwĩraga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhingie watho ũcio wega tũbatiĩ kũũhingia atĩa. Akauga atĩrĩrĩ, ndũkamũhũre mahiga, eterera judgment yake. Kĩrĩa ũgwĩka, nĩaheanĩte maũndũ macio Matthew 18:15. Ũcio nĩ mũrũ watho ũguo angĩkũhĩtĩria, ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmwĩka. Hau hena matuĩro ma cira meho, na ndigũthoma hau,
gwira muthikiririe muthenya wa umuthi ni ngatho muno tondu wa uria mukoretwo mukituthikiriria tondu gwiciria mathaa makwa ni mega koguo reke ndikirie haha nitugathie na mbere na topic iyo ya kumbura acio aici a mihothi na gwiciria ici ni wakimenya niki ndakimeta aici tondu wa uguo makoretwo kiria mabatie gukorwo makirehe tikio marehaga makarehe kaundu kangi kanini muno karia gatangihonokia andu no andu ni mabatie gukorwo makiheo uhoro wi wothe uria ungihota kuhonokia andu riu ri kiugo giki nitukwaraniria na mundu o wothe na mundu o wothe wina kiuria kia watho na ungi wina watho angienda twaranirie nake naguo tondu ndauga ningi ndiri perfect ona ni ndirathondeka o uguo we urathondeka ni ndagakwira mundu uguo nigetha mundu ndagaicirie ati tutire in the same ship. You are in the same ship which was sinking. Now you are in the same ship that is going to prosper forever and ever. Koguo namba yakwa niyo ino 0799 339700 0799 339700. Thengei muno ni undu wa comments yanyu ciatha tondu iri ni rita ria keri kwaria Gikuyu ndi handu he andu aingi na ni nyonete comments yanyu ciothe na ngakena muno na ngakena ni undu wa ndikumagete na retwa riu ta Raw James 9739 ucio ni akomentete kaundu hau riu ndiacokirie no ni opinion yake ngakena riu ningenete ni undu wa uguo mukoretwo mugithikiriria ni thengioi muno na thayu hello. Thank you muno no ndina kiuria kia mwisho gwenda ucokie na ciugo igiri niguo Jesu riria athiurukaga matura akiringa ciama na akihonania niguo ni arihagwo na after maybe kuhonia mundu ri niguo andu riria mutumia ore wauraga miaka 12 ri riria okire gucokia ngatho ri acokire na ki haya no ucokie na ciugo igiri okay muhonokia arihaga na mwene hinya uguo ti andu aya ahonagia marihaga aca tio marihaga mogi ni mutare andu ni makora ni kwaga umenyo njokerie mwene hinya ngatho muno ni undu wa kahinda kau twakorwo twina konawe na andu ni makora ni kwaga umenyo haria hothe uratwirorera kondu subscribe ite twikaga subscribe na kahinda kau kangi ni ngatho namba ni kuheanite riu ringi ningumicokera 0799 339700 0799 339700. Shalom.